Watindo iturandika yugatuanira hatiriri muthuri ni handikitwo wega atiriri ni turi mamenyaga naki na ciiko ciao Ngitinda winda hau cini nyone ningi no apata rumu njoke ngire ngaiga ngai no gatuanira ndona ona ru wathie gwika ona rita ngiona ngai akihete ugo wa kumenya warega kuinuka niki kande muri muno ngari ndikikinya muci andu angwire barari kagithie nau wala ndo ketwendi ondueririe ugo lekendera igira atiriri akiri kwara ndono kiingira na ndona mukurugamite nake atia Ako muna inaga nyimbo icio cia kaina gugakiaga 11 yes atara inuka tondu cihuri nake DJ ni amenyire mar selection DJ aterie mwiritu wa wira riki Oita oita wekuga rorete ino araira makerera roruthu wa mamu akirira na gathia gaikarathi yes ageti ongi akamwita akamuria haujamaliza bado akira akamuria haujamaliza hapa hesabu tunavugia kwa 5 rokaoro nimeona mkono wa bwana akarabuka stage ligi karuta mastairo ko Bukaga mutu reke nguire yendete kigoco yes ataya by the way ni warevia riega arevia ku is a man on a mission yes is a guy on a mission so okay tuthikiga kugoco na kukureta kikoro turi nganyendete rugoco no hatiri handu handikitwo ati ni endete rugoco rwa riu ndagikitwo gu Safi, na mitambo-ini ya Kameme ka mwingi nigetwo Man Simon. Nina nigetwo Katatuke Homoka. Za 6:30. Wanaamuka. Wote. Wanaamuka. Mpaka wengine wanaibu wakishika wakitoa machozi. Wanainua mkono juu. Ukatushika mkono. That's the only song that will make them think that they are going to heaven. Yeah, when else... Modo no kurathuka kuma gitiini kia mehia oka hau he DJ yes na watu ngimeona kana rubo ruko rutheru hindi iyo muhuri yes kana onake no mutheru DJ ndungimenya tono ma DJ maito ni magire mutugo ngeita mindamenya ni wa muthemba uriku na bana ne ndinukagia kindu marigo akimako mahithite hau uguo ukaiguaga ati muiki ucio ukona DJ ikuruka kianda agatiga ndwe DJ ndokage wika aikurukaga akona aharuka akomuyuagira kundu iguru kana auma athie nja ugacoka ukona okana nyama ungimutwiria wega utwarane nake maitho wega ri hario haria rithie kuiga nyama hakuhi na haria ikarite emethe ikoragwo hau na ndume hau no koneta wita amuheherera uguo akamweherera na enderia ndo acio billionaire ujigire bill iyo na hindio DJ icio kuria kwa 3,500 no engete mathabu ma tondu ahura Friday Saturday na Sunday kwa 3,500 ngurithania times 3 yes itiga 25 na githira kiri sawa yes na tena menyete ni undu wa athaka riu tariu tariu andu riria manyitete wega ri yes kuna ikagerio magic ikagerio magic yes akama convert yes magatuika kiria kiranyuo ni kametha kau kamurigiceirie hau yes kena Like tuge kena jamba ta igiri na mabeive tamana riu hau niho mundu wake uri agicagurite hau riu ari gicoka gikururie kindu gitagwo bagi yake akiuma uguo ri na tukari tungimakona tuo ri ugacuthi ugona aingirwo leo la bado kametha kau no gakora cheering squad area nene of course ore boro ria kero kaigua bu yauma kametha ine ka that katebo yes and drink this man he says the money money gets moving in the club that they employ the DJ is on Monday is trying to tell you there is a problem. He gave me a small loan. I sort you out this weekend, coming weekend, because I'll still be working. I'm telling you. Yes. Maisha macio nimo. Na mamatanagia muno, especially macio ri maona nimeuona ri kwa mashikana na DJ gushikana na DJ athuri makoko utamenya kuria maumaga metuaga nake twahurwo ru
Uhoro ru tu magokira ukona mokira ugacoka agikira uguo kona heherera muiritu wa kwendia arehe jike igiri itwarirwo DJ toroka mutheka ugenzia ni ndigathie kwa Ngai ogara ale makiyaga roria oyetagwo Ruthu wa mamu makirira they get very emotional the boy you came out of kia ole to nyanya na nuthu wacoka igwa makiuga ati andu acio matikona uru matikona uru aza no ndungima kuria ngimire na mehia ukawaina makirira ugiciria ati mehia macio ni mathira okorwo egitoka kia mutumia mukuru rathamirie mundu wa kuina makirira gitingieheria we ni rabatara wari ukwo ri ucoke okuo uthie cokie gitoka haria kiragirire no kohe mundu regete na thira wake either ni akurutire wira ona ngeina ume wona mukono wa bwana na githe tiguo kana wina ati itura rĩa ni ndeve makirira that won't make you a righteous man. No, you are still a sinner. And if it happens that Jehovah comes at that particular moment, you are going to hell. There is no other way about it. Oguo arefia cio wonaga kũu rĩ 90% ikoragwo icu araigua rwĩmbo rwa aigua ta rwĩmbo rwa Diamond ndũrĩ gwecio nĩ entertainment iyo ndĩrakiuga rĩu no ta rwĩmbo rwa Diamond kona mũndũ enyitĩtie gwĩtĩ makĩrĩra kona nginya tarĩra akore waruta maithori piũ aruta maithori piũ agũkũhũrwo rwĩ Ogongira kuria ndu yukaria kwa mukagu they get very emotional. But it is alcohol. Ndu wa nyamu yitagwo dopamine. Ya matonya thini wa miri yao. It makes them emotional. See, there is no difference. And this one would make you go to hell or to heaven. But sometimes they say those people who when they are worshiping, they worship from their heart. God is not worshipped by good drunkards. Nakunywa pombe ndio sasa unasema una worship. The hypocrites. Other hypocrites will watch you. No, there is no difference. There is no difference. Hypocrites in church will watch you how you are worshiping to see whether you have the Holy Spirit in you. No, there is no Holy Spirit in clubs. Most of the clubs are red light districts. And the brothers. You sing and then you climb the other stairs. Later in a competition. Available. With the hot water. And the breakfast. After makirina. Nonsense. Warikia kurira. Wathi ukarengerwo gicabi. Kina kirubau. Arego cabi ya rubau. Azabu kane. Kirubau kiga. No tino kira nimeuona kweli mkono wako Bwana. Matendo yako ni makubwa no. Sini hata wacoka nikiuka bata iguru. Ukoya rumu namba 8. Na muka wa kweru. Ainiaga no gatuanira. Niwe. No twira kwa tiriri mutawajua kwa matendo. Watindo iturandika yugatuanira. Hatiriri muthuri. Ni handikitwo wega atiriri. Ni tuli mamenyaga naki? Na cieko ciao. Ndigitira winda hau cini. Nyone ningĩ nĩ wapata rumu. Njoke ngire ngaiga Ngai nĩwe ũgatuanĩra. Ndĩrona ona rũĩ rwathiĩ gwĩka. Ona ndĩrakĩona. Ngai akĩhete ũũgĩ wa kũmenya. Warega kũinũka nĩkĩ? Ndĩ mũrĩu mũno. Ngari ndĩngĩkinya mũciĩ andũ angwĩre bara rĩ. Kawagĩthiĩ nau. Wala andũ nduĩririe ũguo reke ndĩraingĩra. Atĩrĩrĩ akĩrĩ kuona ndona ũkĩingĩra. Na ndona mũkũrũgamĩte nake. Atia we.
Aiko muna inaga nyimbo icio cia kaina gũgakĩaga 11. Yes, atarainũka tondũ cihũrirwo nake DJ nĩ amenyire Mari Selection. Ti DJ eteire mũirĩtu wa wĩra arĩkie. Weita wĩkua rorete. Ĩno araina makĩrĩra roruthu wa mamu. Akĩrĩra na gathi agaikara thĩ. Yes, agetia ũngĩ. Akamwĩta akamũria haujamaliza bado. Akamũria haujamaliza. Hapa hesabu tunavugia kwa 5. Rokaoro nimeona mkono wa bwana. Akarathuka stage ringi. Karuta mastailo kou. Mũkaigaga mũndũ reke ngwĩre endete kĩgoco. Yes, ataya by the way nĩ arevia rĩega. Arevia kũ? He's a man on a mission. Yes, he's a guy on a mission. So okay, tuthikiga kũgoco na kũrĩa tũkorwo tũrĩ. Nganyendete rũgoco. No hatirĩ handũ handĩkĩtwo atĩ nĩendete rũgoco rwa rĩu. Rĩu ndangĩkĩndĩkĩtwo ũguo. Athi arogo wari githore ndero goco. Mwako mugoza maigane makamuinira. Thaici nwe waina. Zabroni no amona guku. Tondu aria twetagirira mako muinira gakwagiriire. Ndirakuria Zabro kana ona Paul Mwai ima haha. Aca. Ragicoka akiuga. Ngai no arethia na kuinirwo. Tukahura nyimbo ciake andu ake makaigua wega. Yes. Na aria meno hoti makahota kunyita ciugo icio irerwo ni aini. Na magacirumia. Aya mahana revi-ri. Makerekia kuina. Makaina nyimbo mataramenya kiria wega githiini wacio. Matithikagiriria ciugo mathikagiriria. Na kora beat. Yes. Rumenya karu ati rau rutingi danceka. Ucoka ukaigua mundu amwira atiri hwai ndu akiina muno. Kwa kuria ko. Wai onora kigoreire DJ Sufa igere hagu uguo ndio ahuria rwimbo ruria wendete biũ. Ati kigoco giothe by the ndu naima stage. Akuria kigoco kiriku. Rocio no por aiga atiri. Ati ngai akomoinira waigane makaoinira. Ndakoina wai. Anisa aiga nakupenda sana. Ramwera maime internet leo mavuke mtandao ungi wa live. Yes. Ucio rukoragwo naguo wi mwega uguo muno. Tondu nduri kuohera. Nduri reality nayo ni hitaga. I'm telling you. Kwera leo tuvuke. Yes. Sasa wacha mambo za inbox. Yeah. Let's meet one on one. Yes, and then ndukwa ndo by the chiko cia witu twaranaga na kiria. Chiko cia cia kanua. Mundu akiaria chiko cia kanua. Very different from what they write. Yes. Yeah. From what they write. Ucoka ukona ndu ndungeta kwandika marakara. Na kwandika ndu no kwandika no gatharia. Ukaedit. Athiriri ndungeta kwandika marakara ithagwo marakara ki? Marakara Facebook-ini. Mundu mutonanite na ndakwirite uru. No mundu no mucemanie by the way tu. O murore oro uguo. Na ukubangite ni akuria nyamari. Na ni mwacemania ri. Mwatungana. Na ni ukumwirite mucemanie kuria twita andu macemanagia kuriu. Gano bypass. Ni bypass. No bypass. Ugo ndu kubangite murathia haria hetagwo kiria. So ndu kwendaga inegene muthie marigo-ini haria horia. Haria backyard. Ni ho kwenda mwambaniriria hau. Nake tondu kuria rugongo na kuo kuinegene. Ho kwenda mwambiriria marigo-ini. Nigetha mwarangie. Yes. Na tondu uria ukimwonaga mbica-ini tondu mbica nacio no akimenya ni irigana na muhuri na nginya muikarire riu ni agiuka ri. Tamaka ukarusi interest hau. Ukurigana uria ukala tondu mbica iria ukoretwo ukiona maita maingi ri itumite na maundu maria kwandikagira. Ukona mutu ucio wake ndungiuma maundu maciandikaga. Ndio wamuona. Ndio wamuona. Ukona ni kwandikirwo. Ndagala mukumojaji kwa. Yes. Na riu ukubangite ati ni mukuria kanyamari.
no eri no lose interest no lose interest yes ni ukuvangite ni mukuria kanyama mwarikia kana gako kwa hawa kava niguo kuvangite ukambia kumuria no uri thamaki tondu iko ya naruga kari ko ya naruga wenda igaca umwira iruke owe nduri ya ready meat na ndukirira thamaki imwe ika ani andu aingi muno matendete thamaki aingi muno especially ladies yes they won't they matiendete tondu nĩ nginya wĩra mũingĩ mũrĩre-inĩ ta imagine mundu mwacemania nake no ri wakirari wa muthima tu oguo tu wa murora tu ona we waigua tu waga interest nake rĩngĩ ona ũrĩa aragia thimũ-inĩ rĩ na ũrĩa wamuona ona okorwo guo no guo aragia ukambia kuona cura ĩyo ndĩrarigana na thauti ĩyo he kĩndũ kĩhĩngĩcanu cura ĩyo yaheirwo mũndũ ũrĩa kana thauti ĩyo yaheirwo mũndũ ũrĩa ũtarĩ yo tondu ndũraringithania kona rĩu mũndũ ũcio ndana kuringana na we it is you now because beauty is in the eyes of the beholder no na mukoretwo mwarĩtie rĩu hĩndĩ ũraigua nĩguo rerwo atĩ ũbukere rĩu mtanda ume ma inbox ume ma WhatsApp ũke rĩu mũikũrũke muonane live physically rĩu mũpatane mwakĩonana ithe tiguo rĩu we wamuona rĩ ai ukaigua tu ũguo tiguo ũrendaga that was not your thinking na rĩu kũbangi umera ngiri ta 5 okugĩte ici nĩcio ndeciga ici nĩ cia kũrĩa tũrarĩa ici 5 ũgakĩmũria kana nĩekũrĩa thamaki akwĩra aca ũkamũria rĩu kĩreke twĩke ũguo reke tũrũge harĩa harĩa he andũ harugagwo chips na kĩ na ngũkũ ti na ngũkũ aca na sausage wetha chips na ngũkũ wake tondu urenda kindu kia ni fast food yes mutiganwo nigetha mukitiganwo uguo uge iyo thimu yake igikano yale ka message yake igacokia nikia kanjitangaga oiwa mundu aigatiri akikama ni sauti yake nilikuwa anapenda lakini ningemchukua lakini unajua mimi hiyo sauti ilikuwa inanibamba lakini ai wakati alianguka area nikasikia tu nikaona hiyo sauti haipelekani na yeye tondu monanaga mitandao-inĩ marageria mitandao-inĩ no hapa Facebook na ndui kuoya mabica kũu na kuoya namba kũu kũu nĩ dangerous kũu nĩ danger zone semania na mũndũ kũrĩa mũgũcemania we wone hau immediately ũrĩa hana ti waste na mũndũ atĩ mĩeri na mĩeri 5 mũchataga kũrĩa kwa kĩrĩa ma Facebook you might end up becoming very disappointed umwirite mucemania haria turako kana keno haria hetagwo ngi ujei kana kabuku gitagwo kuiva no kamwetera kwanja wi hau iguru nigetha wone nginya agikwira ni ndacuka nigetha wone ihiga nigetha riu oke ukone ngirite he ngiriri he gikari nyonaga atumia mekira gikari kiho Jiga ndo akimeya. Gikuo gikona mandu maria makiria mangari. Thindu akiona aharukitie kiu na agacoka agekira tukuvia turia twikiragwo ni atumia aya makuirwo kairo na agekira munyugi nena ngugos nawe haria iguru haria kuiva agakora nimefika niko hapa chini ulisema kuiva umekaa pande gani leo na umucothereiria haria iguru ndio ndamwona na ni wogitite witness ndio wika mundu athia atagwe wika ndio ta witness murata waku edi ukimwitaga ukimwona nigetha oke ona ke witness ihiga oke one yes hena mundu mukoretwo mukene nake guku mitanda ma Facebook-ini akambata mukanyi uria kerete tondu wa guku impress ni arahota guthie naguo athie maguru makigonyokaga athogogona ndahanaine atia irangi uri akine poda ndahanaine akire aniven kana nginya nakoci nĩ njirũ na ciana nĩ njerũ mũndũ wakirea olete ngoro yaku ĩkaigua ua yes olete ũkandĩka we rĩu kumagia harĩ kũmũdismiss haraka na ndwe rĩu no nginya ũkĩmũgeithie no ũkĩmũrũgame mũhagi kũmũgeithia
wakamwĩra you may have a seat there. Yes. Agĩikara thĩ rĩu akĩruta kĩ macicio akĩruta macicio na agaikara namo kwĩ maikaraga namo mairũ macio mairũ kwĩ mũndũ ũngĩikarĩra namo gwĩkĩra butha-inĩ atakĩrĩ ũtukũ reke ngwĩre ũkorwo marĩ hinya reke ngwĩre na mũrataguo karora na kũngĩ agetie cuĩkĩ anyuageta kũrorera arora TV rĩu ĩrĩa ĩgĩtoo kwĩna mũbira rĩ agetua mbica na mũbira no nĩ amenya atĩrĩ haha ũgwĩte na tuothe abana ona ko nĩ mĩaka-inĩ yakwa ya dating rĩ I ain't dating anyone on social media. Yes. Reke tũcemanie na gũkũ mohiki-inĩ ũgacoka kũmenya ĩtaga atĩ social media later twambĩte gũcemania tũcemanie na kũu tondũ nĩ njũĩ niĩ maũndũ maingĩ reke tũcemanie nguone o tene nyone ũrĩa nyama cikarĩ mahĩndĩ maikarĩirwo nĩ nyama ndue ciroha o hau no ti wona rĩtwa rĩa Facebook rĩtĩtwo Santaro yule mcutest ũkoyana ũguaga ciĩga na nĩũĩ let me tell you wĩ mũndũ mwega rĩu ndũngĩetha kũmũ-dismiss aca as a human being na nĩ ũmwĩtire ũkũmũiga hau na in fact mũrĩe na mũnjue o mũkĩarangagia wakimwira unajua it was nice meeting you si ndio and been looking forward I've been looking forward na wakimuria riu kana nĩ ima no horo cio wa kuinuka agakwira nĩ arathie gwa sister yake ukamuria gwa sister yake nĩ kwa kwira nĩ ruiru na ukamwira we umuthi ukuraraga saba nigetha ndakahane ta ũndũ mũngĩtwarana handũ kana gĩkora mumanie Agĩte kũrate agũthia gwa sister yake nĩ kuga ti ũndũ nĩ agũkĩte harĩirie ngwĩre ũraigua tuvuke mtandao atĩ tuvuke mtandao kũu nĩ kwa expectations ithiragira you see now it is the reality nĩ mwaikarania na mũndũ harĩa na nĩ waikara haha kana rĩngĩ ta mũndũ ũngĩ wanjĩrire nĩ mathiĩte mũhiki wake ũrĩa mathire rita rĩa mbere mathire nyamũ ĩno ĩtagwo buffet nĩ wanyita buffet na nĩ kahinda tondũ mathiĩte harĩa hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa macavaga buffet hetagwo atĩa harĩa kĩrĩa nĩ Jambo Grill warikana rĩa macavaga buffet yao then akona mũndũ mwega mũno na macemanĩtio gũkũ andũ-inĩ ũcio na ti Facebook kana andũ magatũnganĩra gũkũ andũ-inĩ and then he decided let's have a meeting and then let's do lunch wanyita aikĩmũra mathaa marĩa gwĩka atĩa megũcemania no cio ndakiumaga kũraihu aimaga mũkĩra ũcio ũngĩ wa Buruari nake mũhiki agĩgĩũka na githĩ ndegũgĩcuka o hau agĩcuka rĩ na githĩ matiakĩingĩra hau hetagwo Jambo marĩkia gũtonya hau rĩ ciakoragwo ciarĩtwo guo raundi wanyita na ciambagĩrĩria na kanyamũ karĩ na kanyũngũ-inĩ gathubu kambagia hau na gakeki rwanyita gagũthiĩ kũhingũra kĩ mũmero na kũhingũra mĩkiha na mara na njoka kũiga standby mũkoro ũcio rĩra ngĩrĩ agĩteirwo gawĩte gũkora nĩ mũndũ ũtoĩ maũndũ nĩ ũroraga atĩrĩrĩ you see okĩte sawa na ũrĩte ũmwetereire na we nĩ wamuonete kũgũkora sawa na ti social media ako sawa nwanyita wamũruta na gũkũ kĩrĩa gũkũ Kaburu Dam nĩkuo wamuona wamwĩra handũ oke na dekoramu rĩ na nĩ mũndũ ũroneka nĩ mwega nwanyita ũrĩa ekĩrire irio rĩ ũrĩa ekĩrire irio athũngũ marĩ hau makĩmwĩrorera na nĩ mũhiki irathi gĩitekaga thubu tondũ ekĩrire beef stew atĩrĩrĩ no menye mũndũ ũcio arĩ mũũru rĩ my friend anjĩraga kanjĩra atĩrĩrĩ ekĩra irio rĩ na acikinyia metha-inĩ rĩ nwanyita agĩkĩra irio na agĩcikinyia metha-inĩ and then agĩũkĩra nwanyita agĩthiĩ akĩoya thani ĩngĩ agĩkĩra meroni na pineapple agĩkĩra icungwa akĩwomba ningĩ agĩũka akĩigĩrĩra hau metha-inĩ yes agĩcoka rĩu akiuma hau
agithiora mundu ahura kona agithie riu agithamba moko wega agiuka gucionia uru urona ati ungionire cabaci iria rumite ri cabaci aithiragia buffet ya jambo ya nirirwo niki atari hathara cia andu agicagi no anjirite ona mundu gwatwarite mama wao hau hau tani ore thia uria muigai omuria twanaigana nake thi aje waninire nyamura niki ndireka guthia hau guthie niciagia no ikoragwo ku ndamurie kimuria niki nyamu ino waninire wameninire ina yari njega muno ria umite ona thabari na ku kana ona wina ihenya ria guthie handu akinjira nyamu ni hathara yes urambirihia matandatu mundu agekira ngirio cia 8,000 mundu akirite meroni nya na mananathi mana tabiurie na kindu gigwitwo apple la agekira icungwa na mundu wana guka micege umwitire uke mwarangie mutere take yes no anyita na le muthenya wa mbere wega riu wa gucemania mwarie tondu ikore kino namba mwacenjanirie wona mundu sawa exactly yes ule mena yeri you might end up losing yeah the best thing ni guka na guku guo mwakirora na ngirogo mukona na ngoguo tondu ona mena yeri you might end up losing tondu guo niguo gukiri tondu ni guko eke kaundu hau ai ore aca kona tondu muthenya wa mbere nduramuyu guo ona kinyuo kiria etia ringi moikara thi ona he ungi wetitwo ni Evans Wanyoike atanahikania gwiciana nake Evans endaga kumuhikia anyua tondu anyuire hoithi kapu ino andu agimana arwere muiretu ri oikara thi mahinda maria bari batene wonete muingititie hoithi kapu na naretia thi gingiri ucio ragithi ndathie muno yakira miaka heke undu agambire anyua ta ithatu uguo no rwaigua ria ndika ni bata mucinga heke undu bata mucinga agambaga agambire uguo totwariro totwariro iruri naje kare na gakari ri turehire atomwenyihirie na tugoce ritwa riake tondu we ni ngai etagwo Martin Janet na mundu gwitwo Obedi yes tumwenyihirie na tugoce ritwa riake tone agaruraga ki maundu ma things ngwina kwa sasa ndikani umenyete maundu maingi maria monekaga tene mekuraihu na ithui mathiete na mbere matukuhiriirie no akora nginyo lifestyles ira cionekaga mita iria yetigiritwo muno they are coming down and trickling down to your village yes ni kundu kuingi guthiete gucenjetie kuhingukite na maundu maria wetigirite maria utangionire kwanyu riu uramona gwaku yes ni morona by the way ati taru gwaku tiga kai karaka nini karaciaruo muthenya ungi no mume inyuothe Saturday mundu ena maithikiri yake na ngubia cia kwigiririria mutikaguthwo ni mahiga ati twathie ride ni riding yes kauthi roko ge gutigwo nau na kana muiretu no aya angi othe kuma nyina wa ngari wewe hau muiretu waku na ihe ciaku ciothe mwikirite tukobia ina o mundu muithikiri wake ni na ngwire itwarithagia kiria meithikiri ira itwarithagia maithikiri waicomoka guo mukahura raundi mugacoka ningi mugeka atia mugacoka na meithikiri o by the way tiere etagwo Phoenix asa titaiga imoithikiri etagwo Tiger asa tio nire igua ati twamitega meithikiri ya ngia that's the name yes muithikiri wa ngia rambata kirima muithikiri wa ngia ndurabatara gucuka ati nigetha wambate kirima na riu meithikiri othe mungitunywo mutuike ati ni mwatunywo meithikiri iyo ni githomo kigima kia mwana university nginya akarikia tondu riu uria uratwarithia no 60,000 uria nyina wake aratwara no 60,000 ciana nacio yukaga ati anga 30,000 ati maithikiri njega 30,000 riu kuona
iyo riu ni wekire ko maundu maria weciragia ati mekuraihu muno nawe now they are coming monekaga estate-inĩ ici tugaciana gũkũ rũgongo yes up market na riu gacoka gakora atiriri tinyo mureika aca cio nyinyi peke yenu hapana ni urakora by the way Saturday ona muri aingi ona ni mwathondekire gakurubu ga cycling ati ni muthiaga cycling Saturday area yanyu na ngari cianyu ona ni ire nyamu na yakuha nigethe kuwe maithikiri rero kuona tondu undu ucio uramakia muno urawona nginya wataramu na gatongora kora mundu rocine akinyanyara maithikiri akomia kana maithikiri ina muciboi wa mai haria rungu tanyira tiriri utangiakorirwo ni andu a mahenya ri kuria kwanyu Isamarari utuikete he mundu tureiraga mahenya kana ciana cia thukuru no ngionire kuga gitengera gutire gwitu na gutiari ona cio matrain ndugikira kuria uikaraga rucini ona ukimakaga ukarigwo ukira we mucerere atia andu matengerie na macoka nyumba atoigwa mundu ikora ati by 6 ngoragwo ndi 6 niro nyingagira riu bafu gwithamba thiete ngatengera na ngacoka athiete agatengera na ngacoka o muthenya I do 6 kilometers maundu maria waigua makoragwo kirimani nimo maikorokire na guku ngai nake ndakiri mugeriai maundu mokete maharurukite oguo kuma ruiru mathiete oguo riu ni morona riu na kou those are the things which you never thought about na wana ni gugukura tondu Kiambu ni raninira kahua tondu riu marahanda nyumba riu kou mahandite manyumba maguikarwo na makambuni mo mahandite kou na barabara ni iragiakwo wega riu gagikoraga ati maeseti macio marikia guthondeka ni macoka riu ningi guku thiini magikirira andu kundu mangika atia mangitwarithiria meithikiri maundu maria monekaga na guku Kereni muthiite riu ni morona ruiru na gwaku gacororo ni kugwa gukora ati kwina nginya andu mecokaniriirie ati mathiaga kiria morning run ona rio horo wa morning run ndwari horo wa gukorwo ati muthuri ni araikara hau ageta ciana ciake magakia mwaki wa ngu nja gwake magota hau ni ibo cio ngiagoka gucuthagia rugiri-ini akiga maundu pa ndamonete kirimani urathondekete andu agwakagia mwaki nja uthondekete andu agwakia mwaki nja middle class mekagirira mare maundu mothe uria kwagiriire kiria giothe waneririria extra mile and it is good and it is good kuria wakite ni tuli maini ucoke nwagura meithikiria mountain bike ni mutwarithagia na andu aku ndokagura nginya makobia mraendesha middle class nao wakora muthuri na twana twake tutatu mekirite tukobia riu twina moheire haha meku estate uguo magithi maumanite thutha muthuri niwe wi thutha arathi akimera usipite hapo twende right na kinyongo giaku ri nimeteire matithie magaikare Kereni kana Runda uko niko maratwarithiria meithikiri barabara-ini cia Maramu rwao irua ngoro coka ngoro mutumia uigua ni magite kiro ngirondete ao ni gutwari kunyonyera maithikiri uguo ni eremuka enda kunyonyerwo na inya okorwo ni witi arenda gute na ni ukuigua ndeto icio so these things are coming closer to us yes very close na ni maundu maria hi wana tura wirireirie ta gwakia kamwaki kau wakia mwaki hau mugathiururukiria mwaki hau na arata aku ni aria megugucereire ciana nacio ciekuria nyumba ikiona TV yumite ruthingo ru nginya ruria na ni muigireire ati indo iria cia goro metha-ini cigireire hau uguo ithe ndukuona na hena mwanake ora mucabu ena nginya gatambaya haha to gatambaya ekirite nginya maratathi ma naironi guku gumeta gloves cia naironi to mutingera kuria jams mocio kona middle class ndangudi ejo thina wa bururi ni middle class le maskini akitaka akipata matako inalia bwata maundu maria tiga uturia ni maria tuturite twirireirie no riu ningi mugeka mugathie kinya extreme atiriri
the extreme. Ora maithikiri ya ngiri 60 no ikaraga tuli mainio mecie meige meithikiri ikua ya tene wa ngia no gacoko ena kinyamu kiohagirira ngari-ini ati no kuwe maithikiri yaku thi watwarithirie kuria gwiki kuria kwaraganu kwaraganu watwarithirie maya riu ena miaka 2 ndo wa meiza amehutia ringi ndo wa minyonyera ringi It happens. Yes. And there isn't much you can do about that. Tondu ni maundu maria uturite unyoteire wirireirie na wendaga gwika tariu unjire tariu kuria kwanyu Icamarari ni hamungiakirie mwaki wite athuri kana wite andu baba anyu ni wonire akitie mwaki ageta andu wakagio hingo ya maombolesi mundu aurukite kana December kwina get together na ithe rwara uri urakio thuru auti urabatara gwetha 15,000 yes no coke wethe 5,000 cia gatwendi totika vai gatwendi yes ni uguo ugatwita ugatucokaniriria turi kindu kingi ukuruta mambura ni njuno na ithuĩ tugagiuka riu na indo iria tugugutigira ngiri 5 wina motorita ngiri 5 otikenina rani ngeingira ri twira kama wa atikire na kuria thogori ri o mundu ena kanyamu anyitite gukohetwo na kiria na ngathiti itha muthuri thai ati ni ukiria riu ngathie ngaiga riu gathebo-ini gakwa riu tio macacari riu uyu wa kiriu tino watucokaniriria hau arata tuote mwaki turianire tugitere tangaga ena kinyamu kingi ndironire kirakio kira rugari na ngasi kira kia ngasi gikoro mikawa-ini gione kiu na niguo kigoro ta no rumene maragikira kwao middle class ugagikira gwaku ugagiakia rimwe mwaka nigetha utiche arata aku rone kiega kiuraga rugari ndi imwe tu ukaigua kwerwo atiriri yes ni kinyihanyihio kana kihorio urugari no ingihire muno ni kiega kinya kundu kuria kuri rwagi kio no rugari ni kinyiri giki atia ni kinyihanyihio kana giki atia kana kihorio giga kihorio gakandu kagiakia ringi kuu kuma hau ni hau gitura ku uriga ogirika atia na kandu ngiendia arikia ngiribote mundu ngienderia maundu matukuhiriirie maria utondete kwanyu yes maria utonire kwanyu maria wonire baba wanyu ndahotire kumeka yes now you are able to do them be happy yes umira farafara na maithikiri muri othe cycle yes wanyita every Saturday on by the end boarding njega na guthomithia ciana ciaku tu maundu here and there tondu kumwira ndakagera hau ni amenya hatigeragu yes kumwira ni aratengera akamenya tu ya gutengera kumwira onde ngari mbere mundu aba kurugama akarugama yes iko mzuri yes na hĩndĩ kũngĩgĩtuĩka harĩ o kaũndũ kangĩ njugaga either walking with your wife kana cycling with your wife it is very healthy for your tũngĩmĩta kĩ health ya kiria ya marriage yanyu ona muthiaga mukiona nyumba ciene mugerana nenda by the way uyu ahuthirie mbeca nyingĩ gutukira na gĩaka nyumba njoru mukire estate ino ndaiguire yake no uguo gitite ndaiguire no one hag no uguo ni yuraga ona ndaiguire kiuga ni akwenda gwetha bundi oke atharie yakwa ringi egwitwo ringi no igua ahuthirie mbeca cigana gwaka nyumba ĩyo ni njigua yahuthirie 25 no ro mitonya kwanja wone ura magagitie marangi ku nero wathi mukiriaga mucere murathi mukiria mucere bwira mukaguo mukanji maundu maigana meri mucene na kunyihia withi na ukorwo mwiki mwiherothi yes
So it's good. It's all these things that you used to see. Ria waikaraga Zimmerman. Ukariga kwa maundu ma mahotekekaga atia. Atugereire kundu ma estate macio ko ungiageririo ni mundu akwire tugere runda. Ta Saturday. Ugathi ukona mutumia ekirite sports clothes. Yes. And sports shoes. Vara. Kenjogu go pole ukarigagwo kai aikaraga maisa mega atia. Riu ni raithi muno ukiona mundu agitembeithia ngui kwanyu. Yes. Twetwo ni gutembea iratembea. Maundu macio twamona na harunda. Ukarigwo atiriri. Ngui cia twarwo ateigeke ati. Igaboko. No kaigwo mundu akwira ni gucinogora maguru. Yes. Na bypass story sabiriye gutembea yakwo ro uguo. Exactly kundu ta. Acemanagia nacio karigwo niki acio mareka nacio bara. Yes. Na ndi ngui mithemba ĩrĩa ũtarĩ wona. Yes. Na ngui icio rĩu itirĩ kũraihu. Ngui icio tũretie no ĩtarĩ bypass tika nĩ ta maũndũ macio rĩu makũrĩte. Ngui ĩrĩa ĩratũraga kuo nĩ ĩmwe. The dingo. Yes. The African dog itself. Yes. The muffy. Yes. Uhitukagira wa mikoraja ona nĩ kũgeithagia ũkĩhĩtũka handũ. Ĩyo nĩwe ĩratũraga. Tenge handu nyuma na guku nyumba kiria na guku gatundu gathage na ku he handu ndonyire kwa mundu ona ndike kuria ko yo tingui ndike kuria waigura gate ikakurora oguo iturorire oguo gacoka igirira lega uri mundu ikora rora mutira urinjwe Oiga turorire o. Geigirira. Gatari na uru na mundu. Yes. So icio nicio ngui iria wonaga. Riu tha ici ngui iria ciina guku ikaraga mithemba iria ikuo ri. Ukora nginya ngui iria cietagwo Rottweiler. Yes. German Shepherd. Ni cia andu mararĩithia. Wanyita? Yes. Riu tiga nĩ kũndũ kũnini ta rĩu ũngĩthiĩ kwa ngoni ũkora nginya ornamento. Ena ngui iria ciĩtagwo ornamento. Yes. Ngui cia kwendia cia gũkenia. Gatarĩ ũndũ mũnene karutaga wĩra mũciĩ. Gũtirĩ wĩra mũnene karutaga mũciĩ ũcio. Rĩu ndĩngĩgwĩkĩra mũnene ndĩrĩ. No ũkenie gakonaga ũkagatengatengera hau gatengerete one ũguo kamaburabũrĩki ona ndĩrona maitho meha makagui kau tũgui twa mũthemba ũcio ngui ũtangĩronire rĩu nĩcio ũrathiĩ wonete gũkũ ũguo ngui ciĩna hinya mũno kuona Zimmerman kana Kahawa West wanyita tondũ ngui iria wona Zimmerman na Kahawa West no ici the common tiga mũndũ ũmwe ũkũririkana mũndũ kũndũ ndaikaraga harĩa kũrĩa gwa Karava 44 ũngĩ waigĩte ngui first floor no yo kare ũgakĩrĩa kau konaga tukutuku gagakoga kaguire nĩ kũra mĩmero gakogagira kiria kona bathi ya kiria zuri ya hituka rukagena gagakoga acha ni ageretie muno oragera ageretie ariga ngui 64 yani fast four ara ikaraga fast four thero kuona na ni mithemba riu iria ungituika atiri mithemba ndakura taru mithemba miingi ri ya ngui iria taru ungituika ati ni gukora Kahawa West ri makiria ni ici ciururaga icio nĩcio gũkora na ngũrwe ciũrũraga icio nĩcio gũkora na mbũri ũrigagwo nĩ ciao ciuma na cikeinũkia na nĩ ona nĩ kamagwo mbũri ĩyo ũkarigwo atĩrĩrĩ ĩinũka ona ikĩruithagia na ngũrwe icio ũtakĩmenyaga ona ngui icio igĩcokaga kũinũka nĩwanyita no rĩu woka mĩtaa ĩno rĩu tũraria ũhoro wayo rĩ nĩyo gũkora rĩu Rottweiler ukore German Shepherd na magui mangĩ manene itararikana ũrĩa metagwo pitbull they are there mena kinya pitbull acie kuo you are getting it Monsieur ori ti ndire Kilimani aca acirunda ndĩgĩta thũrũ aca na Lavington na Kĩrĩrĩcua hapana gacororo maũndũ macio rĩu andũ acio maikaraga na gũkũ ũrĩa matuĩtĩagĩra matingĩtwĩtĩra rĩu ngui icio rĩu ũracikora gacororo twatigia mbarathi ijoro tigetia rĩu tigetia mbarathi mwere agĩĩtagwo atĩa Pikoko ĩhĩ na Pikoko ndĩngĩigwo Pikoko na kũrĩa kwanyu gũtakĩrĩ handũ mũngĩiga Pikoko tiga mũndũ wĩna mũgũnda ũigana ũguo ĩkemwe wa kũigĩrwo Pikoko gũtirĩ no wĩnaguo 40 by 80 ĩrĩkĩgwaga ngari igũrũ
Oboka. Kana alani ko hutia lani we ogwerathi kwa mundu ibo wa gatandatu. Ibo wa gatandatu na nigutegwo ni waya cia thitima ici muko mwikirite guku iguru na nyamu iria cietagwo kiria. Cietagwo ta waya icio. Reza. Ni cierategwo ni cikire haki. Biko kwenda na guku. Icio no tutigiti. Kwa OCPD. Kereni. Eni. Mundu ina eka igiri. Ati arauga hena ha kenja. Nyamu yambaga kuoya raini. Riu kuria rathie kugwa iyo ya raini ikagwa rui. Kire haki. Nä tå kåhota gå tigä rä ra maå ndå nä maikara wega å raikara å guo hoho ete atä å kwaga mbia gå tangä gä tå ma å menwo ningä å cio araruta må gambo tarä mbia atä rä rä na kombe ithe ongoro wena cio ndabataire gå kä aä ko we waga nä thä na ndå ngä ruta må gambo gwaku apana atä rä rä Yes, na lazima hii mambo ipelekane. As expected we ubifataire kuona bia na ithe na brother ciake itire. Matire ndabeti acio. Akome nacio. Ona wakiri arume. Ndabeti acio. Yes. All wanaume. So mugambo uri oho. Is on still there. Yes. Men are still ruling. Guku ground. There are no few instances here and there, especially areas iria ikoragwo affected muno ni kinywaji. Wakora mundurume ucio yaingirire kinywaji-inĩ muno. Yes. Ni atobokire kuo thĩinĩ. No wĩna kanyamu rĩ. No aguo kuga. Yes. Ona icũrio tagwo kũrio. Angĩkorwo nĩ ũrahota gũ provide. Exactly. There are questions. Especially the basic needs. Yes. Kĩũria ta kana nĩ wĩtĩkĩtie Ngai. Mũndũ arakũria ũguo na wĩna mbia. Ora mundu ngikuria ati mutumia waku no kureka ndu itikitie Ngai. Ni ndio wagucererwo. Ndio wagucererwo. Ora turaria mundu aceragirwo gwake atiriri bakiuragia kana itikitie Ngai. Yakureka kana itikitie Ngai. Ukinya inyanya. Na wina pia na nĩ matigeire na nĩ ahũnu. Othe nĩ ahũnu. Na auma toro. Matoro. Aringa mũrango kũmũhingũrĩre. Akũria we unaamini Mungu kweli? Kĩũria ndũkĩũria gũgũtinda ũgĩcokia tondũ ciũria ciĩko ciaku nĩcio ciaguo kuonania atĩ nĩ wĩtĩkĩtie Ngai. Exactly. Yes. That is it. Koguo men voices are still being heard and men are still working very hard to make sure that mĩciĩ nĩ yarũgama na nĩ yahanda na maica nĩ twaikara ũrĩa magĩrĩire. Tigano atĩ tombe tũtigane na icio ngwĩre mũndũ ũranjĩrire arutaga wĩra wa kwendia icicio. Nona andũ marũragia icicio ndiuga nĩ moĩ. Ici cia kwĩrora. Ĩni. Ũcio arutaga wĩra ũcio. Arĩa makuua icio nĩ cia wĩra. Na cie wĩra. Kogĩa na buremu. Yes. Kogĩa na buremu. Na kĩritũ na ti kĩndũ gĩa gũthiĩ ũkĩgũthithanagia. One. Na no nginya na nĩ ũgũthiĩ nĩ ũgũthiũrũrũka kũrĩa wage mũndũ gũkũhũrĩra. Tondũ rĩu andũ rĩ. Yes. Icicio icio nene rĩ. Kaingĩ na kaingĩ ũkoragwo cikĩendio macaluni. Kũndũ ta barber shops. Yes. Kũu nĩkuo ciendagio. Kana hihi mũndũ ũkwenda tu okorwo na gĩcicio kĩnene gĩa kwĩyonaga akona ũrĩa igana. Yes. Tondũ mũndũ nĩekwenda ndũĩ wĩna gacicio kanini ũkenda kuona ũrĩa iratũ cia kũingĩra no ũgaikũrũkirie ũkĩmũrĩke. No rĩu wĩna gĩkĩ nĩ ũhotaga kwĩrora ũgũkĩiga rũthingo-inĩ ũgacoka thutha ũkarũgama ũkona nginya ũkehũgũra ũguo ũkona ũrĩa wekĩra. Exactly. Especially atumia. Exactly. Ũkaruta nguo ĩyo ũgekĩra ĩngĩ. Tondũ wona ndĩna kũiga wega. Exactly. Na nĩ ũkoraga andũ acio magĩciũrũria na gũkũ Gĩthũrai. Nĩ ũmakoraga na gũkũ Gĩkũyũ. Nĩ ũkũmakora Kĩno. Kũndũ ta kũu ũguo makĩũrũria icicio irĩkũ. Icio. Na nĩ mathiaga nginya kũndũ rĩngĩ mĩciĩ. Yes. Mũkamũkora hĩtũkĩire mũbutĩti-inĩ wa hanyu. Rĩu Kanda ĩranjĩraga atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ na nderirwo ngũithi mũno nĩ andũ a Ngong'u. Ndageithĩka. Twarĩ na mũthenya wa Sunday. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ arutaga wĩra ũcio wa kwendia kĩ? Icicio. Na rĩu mũthenya ũmwe rĩ nĩ mũthenya atĩ warĩ na riũa mũno na barabara-inĩ akĩhĩtũka rĩ
magicemania na mutumia mutumia ucio akimwira riu no kana no amwenderie ki icicio no amwenderie gicicio nake akimwira ni sawa na tondu saizi koragwo itiganite ri akimwira no acagure akimwira ehi tondu ndiraingira guku ri reke tuingire tondu na muthuri ekuo andeithiririe gwika atia gucagura riu kuona ucio ni mucie na wendo muingi bas riu ri mwanake riria atonyire ri we no uhoro wa atumia na muthuri ari o kou aikimwira ehe twacemania nake ha barabara na riu arendia ki icicio arendia icicio na nguonaga ari wega ni mucie by the way wina nginya tuburi na ndu tugombe na ndu thiru kuona cia muthemba ucio muthuri ucio akimwira atiri ona ukimuguragira ri na riwa riu riothe ri ndukimwe tumai wanyita anake cio by the way akiwa ni wega muno akiiga ki icicio thi akiiga icicio thi na ithiro cigagwo akicirugamia ciumanite thutha kiria kinene na kuria thutha ciukite oguo bas akinegererio ki mai eke atia anyue na agikinyua mai na muthuri sai kimwira atiriri ona no ikare haha riu nyina wa ciana okay tuthogorane ki gicicio akiambiria kumuria giu gikinene ri nikia mbeca cigana haya giki nikia mbeca cigana ona wanyita undu kia muthemba ucio cikarite hau na let me tell you undu no aguo gukwan o tene umenye kwina danger kagui kari ka nyumba iyo ri kagui ri gakomete ati na hau ri ngwicia kaigwa niguo kamugeni ri gagiuka kari ke ona gicicio-ini gakinduka kari ke ona gicicio-ini riria keonire gakiona kwina ngui ingi guku gakiona kwina ngui ingi na niko gaturaga gakiruta mithangiri ajita atiraya niko kararuta gakiruta mithangiri gatiramenya gakionere ona ni aruta kagamba gakigwa onere ni agamba yes wanyita muthuri ucio akimwira atiriri ati tareke tuone wanyita ati tareke tuone ona gagwika ne batire bono uguo ngui ĩro rĩ maica mayo rĩ ndĩrĩona gĩcicio na ndĩrĩeona koguo na ndĩremenya na nĩ ciambĩrĩria kĩ bara yambĩrĩria bara nĩrengĩ gĩcicio-inĩ mũthuri akĩmwĩra tareke tuone ndagĩka ta ĩmwe ũguo rĩ nĩwanyita gakĩrũgĩra ĩrĩa ĩngĩ gĩcicio-inĩ gagĩkĩgutha kĩagũtha thĩ na hakĩrĩ ũndũ ũngĩ gĩgĩkua mũthuri ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ reke tũgũre kĩu arĩ kĩo akĩrĩha mũndũ mwega ũcio akĩrĩha akiuma agĩthiĩ atĩ reke tuone ũrĩa gĩkĩgatha egwĩka reke tuone ũrĩa gegwĩka atĩa gegwĩka rĩu rĩ nĩwamenya nĩ athiĩ na mũtumia nĩ arakara tondu wona ndanagũrĩrwo kĩ gĩcicio kĩrĩa matigwo nakĩo nĩ burĩmu na icere mwanake agĩkiumia na agĩgĩthiĩ na ũhoro ũgĩka atĩa ũgĩthira aikarangĩte akĩnjĩra atĩ thutha angĩruta mweri ũmwe o endagia icicio tondũ anjĩraga nĩ ciagũragwo o mũthenya ndagakwendia rĩngĩ ta igĩrĩ koguo nĩ akoragwo rĩngĩ na kabaida kega o area icio rĩ ningĩ magĩcemania na mũtumia o ũngĩ akĩmwĩra rĩu rĩ gĩcicio na githĩ ndũrakĩendia akĩmwĩra nĩ sawa mwanake rĩ na me barabara-inĩ handũ kabarabara-inĩ na me barabara-inĩ rĩ mwena ũyũ rĩ hena mbũri ciohetwo irarĩa kĩ barabara-inĩ irarĩa nyeki hau akĩiga gĩcicio thĩ na hakiri ciũke everything makĩambĩrĩria gwĩka atĩa kũrĩa story na mũtumia akĩmuonagia gĩkĩ nĩ kĩa 800 gĩkĩ nĩ kĩa 15 gĩkĩ ciũkĩte ũguo ũringana na burĩmu wanyita gatagatĩ ka mbũri ici ciohetwo hau rĩ nĩ harĩ na ndũrũme o agĩtarĩria mũturumia rĩ ndũrũme ĩkĩona hiko arũgamĩte ici cia kando rĩu aonia mũtumia iria ciaga nĩguo ya mwĩoro ndũrũme rĩ ĩkĩona ĩkĩona ĩgĩcoka na thutha ũrenda tũrũe ĩkĩona rĩngĩ nĩ acoka na thutha
akĩoya gũka atigĩire wĩra ũcio hau aja rĩrĩa mũico atigĩire rĩrĩa mũico kwendia icicio gũtirĩ kĩndũ ũngĩtigia ndũrũme-rĩ kĩona nĩ yacoka thutha yacoka thutha ĩkĩona na wacoka thutha nacoka yegeta bas icicio iria ciothe akuĩte-rĩ ciatigirwo ciatuĩkire buremu iria ciothe akuĩte yokire hĩtũkĩte na icicio rĩu aranjĩraga akanjĩra atĩrĩrĩ that was the last time arutire wĩra ũcio na akĩnjĩra atĩrĩrĩ ona no kwaga kũmenya tondũ ona hĩndĩ ningĩ endagĩria mũtumia ũngĩ akĩona ngũkũ njogoo ĩkĩmembia ngũkũ ĩngĩ gĩcicio-inĩ no hĩndĩ hatirĩ kĩndũ gĩakire atĩa gĩakuire no ũhoro ũcio gĩikara ũkĩmumaga mũtwe rĩu anjĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu ndĩrakĩrire ndĩrona ta ndĩrĩenderia mũndũ wĩna mũrũthi ngĩtiga andũ arĩa marĩgĩicicio magĩkũre tondũ ũgĩthiĩ ũgakora mũndũ nginya he mũndũ wathiĩ na mũirĩtu nginya ambĩrĩria ũkona nĩ erora ũguo acoka mwĩra reke nĩ ndĩgũra ndĩgũra mũthenya ũngĩ erora ndĩgũra mũthenya ũngĩ icicio mangĩkorwo mũndũ aikare agũtarĩrie-rĩ you be surprised and amazed icio ti kĩndũ by the way atĩ ũngĩthiĩ atĩ ũikare thĩ ũkĩiga hau atĩ ũikare thĩ ũcirũgamie ũguo no cikunĩkanĩirie ũguo tondũ ũramenya kũrĩa nyamũ ĩngiuma ona nyau kana ũigue mbĩa yona mbĩa ĩngĩ rĩu ndũĩ thĩna wako kũhutia hanini ũguo kĩngĩtuĩka nĩ kĩagwa kĩa gũtha thĩ nĩguo nĩgĩatũka nĩgĩakua ĩtikoragwo na ũndũ ũngĩ and he told me to say hi to you nĩndageithĩka mũno and now he's in another business rĩu endagia mahiga maya metagwo kamba moja nĩ broker nĩ mwendagia anjĩrire na handũ aronire gakĩrĩa gakware